Thengiũ mũno, twacokereria tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Macharia wa Warũingĩ, na ngwĩraga korwo umĩte kũrĩa kwa Ubrika, UBN na Soko Janja, na ngwĩraga kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na kĩndũ mũhuko, tondũ ugaga rĩrĩa wĩna kĩndũ mũhuko ndũngĩkorwo ona mũrimũ woka nĩ ũhotaga kũhũrana naguo, na ningĩ ugaga bacteria cia mũrimũ nĩ ciũĩ mũndũ mũthĩni, kũu nĩkuo cihũraga kambĩ igagĩkũhe thĩna. Anyway, ndagĩtarĩ, tũtanaikĩria rĩ, ngwĩraga KCC marakiririe ũguo ĩ, marona mena iria rĩingĩ mũno, marauga kiro ya iria maragũraga ciringi 35 rĩ, marĩgũraga 40 2. Icio nĩ ũici mũtheri. Nĩkĩ kiumaga gĩbaũ ndukũ ici? Kũrĩ ona wahota kũgũra mũgate wa boflo. Ah, ah. Kiumaga 50 ona wĩ goro gũkĩra rita ya iria. Ĩni, macoke makũrĩhe iria na nĩ ng'ombe. Nĩ ũmenya ng'ombe ũrĩa irĩaga? Niĩ ndirĩ ndona indo. Ng'ombe ĩrĩaga mũthenya mũgima, no ĩrarĩa nginya ũtukũ, ningĩ nĩ ĩrakaria makambĩ. Irio icio ciothe rĩ, cigũragwo na kĩ? Cigũragwo na mbeca. KCC nĩ hĩndĩ ya yanĩrĩra nĩ ĩrenda gũthira. Tondũ wa rĩrĩ, ĩrenda kũmina arĩmi, no arĩmi a Kenya ti aritũ. Marenda marenda rĩu 1990 nĩ mangĩaugire kĩũndũ ta kĩu na kĩhanĩke. Tondũ niĩ ngoragwo ngurubu ingĩ kũrĩa WhatsApp ĩtagwo atĩrĩrĩ, Nyeri Best. Nĩ andũ arĩa a best mũno wa Nyeri, ma best. Rĩu nĩ makĩaria ndeto icio ĩ, ndamenya KCC yambĩrĩria mĩtugo ĩyo nĩ ĩgũthira, tondũ acio nĩ andũ mena mbeca. Na rĩu ũrĩa andũ makwenda meke, andũ arĩa mena mbeca manyitane mathondeke kĩ? Iganda. Mathondeke iganda. Andũ aitũ rĩ, tigai gwaka mĩkawa mũno, kana kũrĩa gwa kũnyuĩra njohi na maũndũ macio. Na manyũmba ma gũkomborithia. Na manyũmba ma Kwĩna gũkomborithia. nyingĩ rĩu kwĩna oversupply. Ĩni, akai iganda, nĩ tũrute KCC gũkũ, tweherie njĩra-inĩ, tondũ KCC nayo nĩ andũ a thirikari. No rĩu nĩ wamenya thirikari ĩna maũndũ merĩ, kũrĩ mũndũ wa tax ũrenda gũka gũkũbora, na kũrĩ mũndũ wa KCC nake nĩ arakũbora mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩndĩ rĩu rĩ, mwananchi ndũgũkuĩra hau gatagatĩ. No nĩ ũratugire atĩrĩrĩ, andũ gũtirĩ mũndũ quite citizen. Rĩu andũ a thirikari meciragia ũrĩa magũtinda magĩkũbora nĩgetha ũtinde ũkĩgũra citizenship yaku. Andũ aitũ, tũcokanĩrĩrie mbeca twake iganda cia gwĩka atĩa? Cia kuongerera value, kuongerera riri. Rĩu tũngĩteithia arĩmi kuongerera riri, ona ithuĩ rĩu tũkũgũra na kĩ? Na bei njega. Na tũtige gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ tũtirĩ na mbeca. Ũngĩrora Nairobi ĩno rĩ, kana ũthiĩ na kũndũ ta Kitengela rĩ, nĩ ũkuona ũrĩa gwakĩtwo. Manyũmba macio mothe marakwo na kĩ? Na mbeca. Kĩrĩa twĩkĩte rĩ, nĩ mbeca tũtararorie kũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ nyũmba nĩ twagĩaka nyingĩ, citirona kinya akombori. Ũngĩthiĩ na gũkũ rĩu estate ici cia goro ta Karen, Kileleshwa na kĩ, ũgona gwakĩtwo manyũmba maingĩ mũno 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 ma goro mũno, na matirĩ na andũ. Ũngĩgũra iria rĩ, ĩndĩ ũkongerera value na wendie. Na rĩu rĩ, handũ ha gwaka manyũmba macio maingĩ rĩ, rĩu tũcoke na kũrĩa matũra-inĩ, twake iganda cia kĩ? Ta rĩu iganda cia iria, iganda cia waru, iganda cia makorobia. Rĩu na hau nĩho haranyitana na kĩ? Na ũhoro wa thoko. Tũthondeke thoko cia andũ aitũ. Onao nĩ magũtonga, magũrĩrwo iria na bei njega. No rĩu magũrĩrwo, twetĩkĩria KCC ĩrutwo, ona tũtigũtinda tũgĩkorobana na KCC. Reke meke ũrĩa makwenda. Na ithuĩ rĩ, tũnyitane tũrĩ andũ, mũgathiĩ gĩcagi kĩanyu kana tũkanyita tũrĩ andũ aingĩ, tũgathondeka kambuni, tũgeka atĩa? Tũkagũra iria na tũkagũranĩra. Nĩ ũrona monopoly ĩno ya kambuni, atĩ ta rĩu Kenya nĩ kambuni cigana ũna tuge ta cia iria kana cia mũtu, nĩcio itũmaga atĩ igakinya handũ nĩ iragagia mũrĩmi na kũmwagĩra value. Nĩ njũru mũno Kana bata. Na mwĩtĩo mũingĩ mũno. 2025 gĩkinya ũguo rĩ, nona mĩaka 5 kuma 20 kinya 2025, monopoly icio nyingĩ mũno cigũkorwo ithirĩte. O ta ũrĩa monopoly ya Kenya Telecommunication yathirire, ĩkĩoywo nĩ Safaricom, nona, na gũgĩũka andũ angĩ ta Airtel, gũgĩũka Telcom. Ũguo rĩ, nĩguo monopoly icio kwanja mwena-inĩ wa ngirigaca, thirikari, Ministry of Agriculture na andũ arĩa othe marutaga wĩra kũu makoragwo metĩĩire mũrĩmi mũno mũno mũno, makonaga mũrĩmi tarĩ watũ, na nĩ matũmĩte kinya kanjũ ĩkaira mũrĩmi na ĩkaira mũndũ wa biacara. Rĩu rĩ, ona thirikari monopoly ĩyo ĩkoragwo nayo ya kũrani iganda cia gũkũ Kenya, by 2025 ĩgũkorwo ĩthirĩte. Ĩ nĩ gũthira, na rĩu andũ mambĩrĩrie gũtonga nĩguo, na andũ arĩa mathiĩte thukuru magathoma gĩthomo rĩ, na nĩkĩo tũrenda ũhoro ũyũ wa science, technology, engineering, arts, mathematics ũingĩre mũno kwambĩrĩria thukuru kũrĩa thĩ, ciana nini, nĩgetha ciana icio cikiuma, ta rĩu ciana ciĩna mĩaka 15 cigĩkinyia mĩaka 25. Citiratinda cietereire thirikari atĩ KCC nĩ yagũithia bei rĩu. Hapana, gũkorwo na iganda nyingĩ mũno. Nĩ ũrona ũrĩa tugaga rĩrĩ, korwo ũndũ rĩu kĩrĩa twĩtaga cottage industry, atĩ rĩu korwo nĩ tũkinyĩte hau atĩ ta rĩu waru wĩ hakuhĩ gũkũra, tiguo? Ũkorwo ũgĩteo kũrĩa na mboga na gũkũ Nyandarua, atĩ korwo no tũkorwo na o tũganda tũnini, yeah? Twĩke value addition, atĩ tũramenya atĩrĩ, ona ciaingĩha nyingĩ atĩa rĩ, ici nĩ tũgũ preserve, yeah? Tũige, tũkendia rĩrĩa gwakorwo na ũnyihu wacio, atĩ mũrĩmi ndarathiĩ hathara. Nĩwona rĩu nĩ hĩndĩ rĩu Akenya maugire ko maikĩrĩra hau. Ngwĩciria nĩ gũka nĩ ũhoro ũcio nĩguo twĩkĩrĩire mũno, nĩgetha rĩu ũrĩa twagĩa na Professor Kihato wa kũrĩa JKUAT rĩ, nĩ athondekete technology nyingĩ mũno cia gũ preserve irio, technology cia kũmithia, technology cia kũhiha, kũhiha macungwa maĩ, magacoka na technology ya kũmaiga nĩgetha matikathũke, ĩtagwo kĩrĩa pasteurization. Technology icio nĩ ciũĩkaine na cirĩ gũkũ Kenya, na cirĩ na athuri ta Kĩhato, athuri ta mũthuri ũrĩa ũngĩ wĩtagwo atĩa? Kĩiyũkia. Kĩiyũkia. Na ti andũ marĩ kũraihu, nĩ andũ tũkũmenya kwaria nao. Na rĩu Professor Karũngũ Karũngũ kũrĩa JKUAT. Kũrĩa JKUAT, na andũ aingĩ aingĩ mũno mathiĩte ma university. Andũ acio rĩ, ũgĩ ũcio wao tũũgĩre rĩu, tũnyitithanie na arĩmi na andũ a thoko. Toguo tũraria na Bwana Kimani ira wa MTAC. Rĩu bango nĩ atĩ tũnyitithanie andũ a thoko na andũ a university, nĩgetha rĩu tũkũhota gũthondeka icio cottage industry, na tũciĩtaga PVAC, Produce Value Addition Centers. Ĩni rĩu tũgĩcoka tuongerere PVAC ĩyo, tũmĩongerere clinic rĩ, tũcoke tuongerere gathoko hau ũguo rĩ, ĩgetwo URCC, Retail Clinical Center. Kwa ũhoro ũcio rĩ, niĩ ndĩrona tũgĩkinya 2025 tũgũkorwo nacio icio PVAC o county cigana ũna, nyingĩ ta ithatũ ũguo kana inya every county, nĩgetha tũ bũrũri ũcoke mũtaro. Na mbeca icoke kũrĩa macinani, nĩguo njigua gũkĩrwo. Ĩni. Mbeca icoke kũrĩa rĩu, kũrĩa kũrĩa andũ, tiga atĩ rĩu atĩ iragucio nĩ thirikari na gũkũ, mbeca ikorwo na andũ. Mbeca ikorwo na andũ. Na reke ngwĩre, andũ mangĩkorwo na mbeca, ũtonga ũrĩa rĩu umagĩra bũrũri ndũrĩ woneka, tondũ rĩu makũgĩa na wĩyathi wa kũgũra. Rĩu akorwo ndĩna mbeca rĩ, ngoka ũyũ kĩndũ ũrendia nĩ ngũhota kũgũra, no itarĩ na mbeca rĩ, no kũrorana kũrorana. Rĩu rĩ, na nĩkĩo rĩu mũrathomithia ciana ũhoro wa science na technology na arts na whatever na mathabu, ũrĩa maũndũ mothe ma kũrehe indo mbeca, tiguo? Ĩĩ, na tũgathoma camp nene mũno. Camp nĩ kuga tũcemanie handũ hamwe, tũke twarĩrĩrie ũndũ wa ũhoro wa science ĩgũtũteithia atĩa, technology nayo, engineering na mathabu na kinya arts. Rĩu artist na mũcemanio ũyũ rĩ, nĩ mũcemanio ũgũkorwo wĩ mũnene, nĩ ka camp kũrĩa gwĩtagwo Steph Joy Girls. Ũgakorwo ũrĩ wa December 5 kinya December 8, December 5, from Thursday to Sunday, kuma mweri wa ya mweri 5 kinya mweri 8 December. Rĩu rĩ, twĩtĩte andũ aingĩ mũno, tũgeta kinya andũ a ma embassy, nĩgetha kĩrĩa na ma university, rĩu andũ arĩa magĩthomithagia maũndũ maya ma science, na tũgeta andũ a ma embassy. Tweta andũ a ma embassy nĩkĩ? Ti atĩ tũtiramenya kĩrĩa andũ mamwe na kuu mahota gũka kũiya maũndũ maitũ, no tũrenda ta rĩu Japan rĩ, kũrĩ technology nyingĩ mũno Japan moete gũkũ gwitũ. Rĩu technology ya gũthondeka ngari cia Mitsubishi rĩ, ĩkĩrwo research ha JKUAT, technology ĩyo. No marĩkia gwĩka research yao rĩ, matwaraga Japan, matithondekaga Mitsubishi gũkũ. Kũrĩ mũthuri ũngĩ mũ Japanese anjĩrire atĩrĩ, maikarĩte gũkũ mĩaka 2 magĩka research ya technology ya gũthomithia ciana, ĩtagwo instructional technology ya ciana nini, na nĩ moĩ maũndũ macio. Rĩu andũ acio tũngĩkira ũguo tũtana tũtimarĩrie rĩ, rĩu magũthiĩ o ta mathiĩ moire ũgĩ wa Mitsubishi magĩtwara Japan, magĩthondekera Mitsubishi kũu, magĩũka gũkũ twerĩ mapajero. Na Pajero korwo nĩ twaiguanĩte na andũ acio mangĩthondekagĩra Pajero cikĩ o gũkũ, na ũgĩ ũcio marutire JKUAT, mangĩandĩkĩte andũ aingĩ mũno a JKUAT. Rĩu nĩkĩo tũrenda rĩrĩ moke andũ a Japan, andũ a South Korea, kũrĩa angĩ mareka maretha ma technology ta rĩu cia biomedicine, a Europe, andũ a Holland, andũ a Germany, tũnyitane nao, tondũ rĩu handũ ha gũka gũkũ makoya ũgĩ witũ magatwara na kũu, tumenye tumenye tũngĩnyitanĩra nao, ũgĩ ũcio ũikare bũrũri ũyũ, na rĩu mone atĩ ciana citũ rĩ, nĩ cirĩ na interest ya kĩ, ya science, technology, engineering, mathematics. Nĩkĩo tũrenda mũke ũtũme ciana ciaku kũu, ciana cia kuma mĩaka 8, ĩtagwo standard 8, kuma mĩaka standard 8 iria ciraingĩra university, kinya university first year, second year, moke. Nawe ũke mũthenya wa mbere as a parent, ũke ũrĩ mũciari, nĩ tũkwarĩria maũndũ macio, tuone technology rĩ ĩranyitana atĩa na ũthii wa na mbere, technology ĩranyitana atĩa na gĩthomo, na technology rĩu ya mbeca ĩgũtũteithia atĩa. Tondũ rĩu mbeca cituĩkĩte technology, ta ici mbeca cia UBN cia mtandao, tuthome ũhoro ũcio na ciraruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ. Ningĩ technology ta ĩno ya soko janja ona nĩ technology. Rĩu tũgakĩaria maũndũ macio, nĩ gũgakorwo na kwarĩrio ta lecture, nĩ gũgagĩkorwo na workshop practical, tuĩke maũndũ practical, nginya rĩu technology ya mbeca kwanja, tondũ nĩyo nĩ nene mũno ingĩrĩte rĩu ya blockchain money, mbeca cia rũrenda-inĩ, cryptocurrency, na rĩu UBN, tũmenye ũrĩa ĩkũruta wĩra na ĩgũteithia nĩguo ũngĩona 2025 nĩ gũgakorwo na iganda nyingĩ mũno gũkũ Kenya. No citigakorwo iganda cia kuma gwa thirikari, cigakorwo iganda cia kuma ciana cianyu iria mũrathomithia, na ciana icio rĩ citingĩkorwo cirĩ prepared tũngĩaga gũcirehe camp tena tũmere atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ hĩndĩ yanyu ya gwĩka atĩa, kuoya technology ĩyo tũthondeke bũrũri wega wa wĩra. Yeah. Na rĩu rĩ, mũndũ ũrabatara gũka kana mũciari ũrabatara kũrehe mwana wake kana mwana, ti ciana, mũndũ university Kwĩna ũrenda kwĩrehe, magũkorwo makĩmbuku atĩa? Nĩ mabook ona ndinoka na thimũ ya andũ a Steph Toy, no mangĩhũra thimũ kana mahũtũme message kũrĩa gwitũ, nĩ tũkũma connect na kĩrĩa na andũ a na Steph Joy kũrĩa marathondeka camp. Rĩu thimũ ĩyo tugire nĩ 0 77 0755 844 017, 0755 844 017. Ona no matwandĩkĩre email info@ubrica.com, harĩa subject mandĩke STEAM camp, STEM camp, uge atĩrĩrĩ nĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa camp ĩyo na ũrĩa ũngĩũka. Ona ũngĩkorwo rĩu kinya ona wĩ diaspora ta kũrĩa America na nĩ ũrenda ciana iria mwatigire gũkũ Kenya cinyite ũhoro rĩ, citũme kũu, na ti goro, nĩ 3,000 o mwana o mwana. Aciari matirarĩha tondũ aciari magoka mũthenya wa mbere. Ningĩ thikũ ici ingĩ rĩ, tũkorwo twĩna kĩ na wa hawa watu wĩtagwo mbeũ njĩthĩ. Yeah. Na mbeũ rĩ, noyo mangĩhũra rĩrĩa marenda gũkinyĩra mũndũ ũrenda kũgũra UBN kana mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo kĩndũ soko janja? Ĩni, ĩyo nĩyo namba 0755844017. Ndũndagĩkorwo ĩrĩ namba ĩmwe nĩgetha andũ matigekĩore. Matikahĩngĩcĩke. Ĩĩ, matikahĩngĩcĩke. Na rĩu namba ĩyo rĩ, wona wahũra rĩ, rĩu wĩra waku ũrĩa ũkũria kĩũria kĩrĩa ũkũria nĩ kĩneagwo kĩ ataaramu magũcokeria. No mahota gũkũhũrĩra na thimũ ĩngĩ. Ĩĩ, mahota gũkũhũrĩra na thimũ ĩngĩ. Koguo wona ahũrĩrwo na thimũ ĩngĩ rĩ, ndũkamake, nĩ atĩ nĩ mũndũ ũrĩa thimũ ĩyo nĩ ya kũnyita ũhoro. Rĩu ũhoro ũcio ũgacoka ũkaneo ataaramu wabici-inĩ, nĩgetha nao ataaramu acio rĩ mageka atĩa. Magagũtũmĩkĩra. Yeah. Tukĩrĩkĩrĩria biũ rĩ, twamba twatigana na icio cia Steph Joy na Steam rĩ, twagwetete ũhoro wa twakorwo twagweta ũhoro wa value addition, na twakoretwo ngĩkwĩra kũrĩa Murang'a rĩ, gavana Mwangi wa Iria ngwĩciria nĩ onete hathara ta ĩno gatene ya iria, korwo agĩtwambĩrĩria Murang'a Creameries, na o matirakĩgũithia bei. Ona ndonire Moses Kuria, nĩ ũmũĩ ũcio? Ĩĩ, nĩ Moses nĩ Auga atũrĩte inĩte rwĩmbo na rĩu nĩ hĩndĩ andũ mona bata ta rĩu ũrĩa wa Mwangi wa Iria ũrĩa ekire. Though kwĩna rita kũratuĩka ta 10,000 cerĩ mana contract nĩ mareheaga KCC igũkorwo ikĩ-affectwo. Rĩu rĩ, wega ta wa Mwangi wa Iria ũkorwo athondekete kĩanda kĩu kĩa Murang'a rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu andũ makuona. Mwangi wa Iria nĩ mũndũ wĩna kĩoneki. Nĩ ũkuona nĩ mũndũ mũgĩ na agathondekera andũ kĩganda ta kĩu kĩa iria, no nĩ ũndũ gĩthondeketwo rĩu nĩ tondũ Mwangi wa Iria agĩthondekire kuma mwena wa siasa rĩ, nĩ ũkuona andũ a siasa rĩu magĩkĩhũra, andũ arĩa mendete kũhũrana na siasa, no nĩ ũgĩ mũingĩ mũno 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 mũno. Na ngwĩciria Mwangi wa Iria athondekire ũguo tondũ mbeca ciakiuma o mwena-inĩ wa siasa. No rĩu tũthiĩte na mbere rĩ, rĩu kwĩna mbeca njerũ ta ici cia UBN, nĩ cikũhota gũteithia rĩu mũndũ ta ũcio, handũ ha gũtinda akĩruta wĩra na siasa, kũhũrana na siasa rĩ, agakona mbeca cia gwaka kĩganda ta kĩu. Rĩu ona rĩu Mwangi wa Iria akĩrĩkia tamu yake ya governor rĩ, agũcoka rĩu anyitane na arutage mbeca kũ? Nĩkĩo rĩu tũrenda rĩu tũkorwo tũthondekete mbeca strong, to nginya mũndũ atuĩke nĩ mũndũ wa siasa nĩgetha ahote gũteithia andũ, tondũ Mwangi nĩ agũteithia andũ na njĩra nene mũno. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu tũgĩkinya mĩaka ĩngĩ 5 ũguo 2025 rĩ, kũngĩgĩa andũ aingĩ rĩu ta Mwangi wa Iria, magakorwo mena hinya wa mbeca na mena ũgĩ ta ũcio, nĩ magwaka iganda nyingĩ, ona KCC ĩke ĩthire. Nĩkĩo ndauga mũtugo ũyũ KCC ĩreka rĩu rĩ, Nĩ hĩndĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa? Kwenja irima rĩa gwĩthika. Kwenjera kaburi. Ĩĩ nĩ kaburi na gwĩthondekera ithandũkũ rĩa gũthikwo. Ĩĩ rĩu rĩ, no mĩcumarĩ marendia magĩethaga. No kũrumia mararumia rĩu. Ĩĩ na nĩ magũthira matige gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ makũherithia mwananchi atĩ na handũ hangĩ mũno tũthiĩ na mbere. Rĩu ũcio nĩ wĩra mwega Mwangi wa Iria arutĩte. Okay. Have to say. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, ndĩrerwo mahinda maitũ nĩ makorwo magĩthira na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana ũgĩ waku na ithuĩ. Asante sana. Mirori no twakorwo tũgĩtira tabarĩra ya ũmũthĩ tuma ndagĩtarĩ Macharia wa Warũingĩ kuma kũrĩa kwa Ubrika UBN na Soko Janja. Niĩ na njĩtagwo Mwangi wa Mũnũku na ngagĩcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhe mathaa maku, maitho maku na matũ maku, ũgakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kahinda kau kaumaga ithaa rĩmwe. Niĩ ndĩrenda kweherera ngagĩcokeria ngatho mũno ũrĩa ũkũheaga mwerekera etagwo Sanpark Mkenya, kanda ya kuma kũrĩa Naikuru ikarererwo Murang'a, koguo nĩ brandetwo wega ti kanda njũru. Anyway, tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda, ũkorwo na mũthenya mwega na ũrĩme gũkumia. Thank you. Thank you, man.